Mũthenya wa ira Yunivasĩtĩ ya Kemu nĩ ĩrakũngũyagĩra igongona rĩa 18 rĩa arutwo kũhumbwo thũmbĩ, igongona rĩrĩa rĩrekinyĩtio nĩ atongoria matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Officially launched. Makĩria ma arutwo 50 arĩa marathomagĩra kothi ya ũndagĩtarĩ nĩ marahumbirwo thũmbĩ, kũrĩa Raila Odinga na ngavana wa Kĩraitũ Mũrungi maratũgĩririe yunivasĩtĩ ĩno ta thukuru ya mbere ĩtarĩ ya mũingĩ gũkinyanĩria ikĩro ta icio bũrũri-inĩ. I'm very, very excited that for the first time we are graduating about 50 doctors from KEMU. Tuwapigieni makofi. Raila Odinga nĩ ongereire kuuga atĩ yunivasĩtĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ ciagĩrĩirwo nĩ kũheana gĩthomo gĩkinyanĩru ikĩro kuona twagĩrĩirwo nĩ gũtongoria nĩ andũ mena ũgĩ wa gĩthomo. For our universities to transform our society and meet international expectations, quality assurance is critical. Gavana Kĩraitũ Mũrungi nĩ araheanire ũmĩrĩru atĩ thirikari yake nĩ ĩkũrutithania wĩra na yunivasĩtĩ ĩno nĩguo kũgacĩrithia gĩthomo cukuru-inĩ ũyũ. Personally, as the governor of Meru, I will talk to university to see how our government in Meru County can support the medical school. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wanjirũ wa Boro.